Mifuko zaidi ya 10 ya unga. Thirikari no ĩthiĩte na mbere na gũtambũrũkia ũteithio wayo kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, kũrĩa yambĩte kambĩ 115 thĩinĩ wa kaũntĩ 19, kũrĩa makĩria ma andũ 27,586 mahetwo ũikaro thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, mũingĩ ũrĩa wothe ũikaraga mita 30 hakuhĩ na njũĩ kana kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ mĩaraho ya maĩ mathame narua ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino na ikuũ makĩria. Mĩhang'o ya gũthamia kĩa hinya mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi kuma icagi-inĩ cia Mathare na Ngong'u no ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa thirikari ĩrũgamĩrĩire mĩhang'o ya kũheana ũikaro ũndũ ũmwe na ũteithio wa irio na indo ingĩ. Oho thirikari nĩ yũrĩtie kaũntĩ 33 ciĩhũge marurumĩ hamwe na mbura nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo kura ica-inĩ ikuhĩ. Kaũntĩ ici nĩ hamwe na Nyĩrĩ, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua, Machakos, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Nakuru, Laikipia, Narok, Nairobi na kaunti iria irĩ icigo-inĩ cia Western na Nyanza. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rwanĩrĩire icigo cia gĩcũa-inĩ kũgũmĩrwo nĩ kĩhuhũkanio, makũmbĩ manene iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ, ũndũ ũmwe na mbura nene kwambĩrĩria mũthĩ wa Kiumia tarĩki 5 mweri ũyũ. Atapata taa, atapata Kũhana ũguo thirikari nĩ ĩheanĩte ũteithio wa mũcere na mboco cia kiro 336,000 nĩguo gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ kaunti-inĩ cia Busia, Homa Bay, Kisumu, Machakos, Nairobi, Nakuru na Murang'a. Kũrũmĩrĩra mũbango ũyũ, mũtumia wa President First Lady Mama Rachel Ruto nĩ anyitanĩire na bamĩrĩ 203 cia andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ kuma mĩena ya Thika ya irathĩro marĩ thukuru-inĩ wa arutani wa St John Kĩrĩmambogo, kũrĩa mahetwo ũikaro na kũmahe ũteithio wa irio na indo ingĩ cia bata iria marabatara. Waswahili wanasema rafiki mzuri ni yule akufaae ukiwa kwa dhiki. Na mimi najua kwamba wakati shida yoyote inatokezea, mtu ambaye anaumia zaidi ni mama. Mama anafikiria watoto wake, anafikiria mume wake, anafikiria jirani. Tumeona ungeenda pahala kwingi sana katika nchi ya Kenya, lakini ukachagua kuwa nasi siku ya leo. Kwa heshima kubwa watu wa Mukuru. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ ahũrire cabi rori iria igũkuĩte ũteithio wa irio cia mũingĩ ũrĩa ũikaraga gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Ruben, kũrĩa okĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa augĩte ndĩharĩirie kũng'ethanĩra na mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara na ikuũ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Walijua hii mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mingi zaidi, mito zitajaa, lakini hakuna hatua ambayo walichukua ya kidharura. Sasa mnaambiwa kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu, pandeni mlimani. Mlima iko wapi? Kwanza jengeni manyumba mazuri, mpatie hawa watu kwanza, ndio uzi kubomoa. Funguliweni madamu, maji iendelee iingie baharini, lakini haya Zakayo hajui haya maneno.